ũkũmanina. Makĩrĩra makĩrĩra, Mwathani ũkĩmahonokia. Makĩrĩra makĩrĩra, Mwathani ũkĩmahonokia. Ruo rwakwa nĩ rũmĩru, ihana mũndũ ũtiganĩirio. Ndagũthaitha Ngai wakwa, njokia gwaku na gĩkeno. Njiguĩra tha, njiguĩra tha, njokia gwaku na gĩkeno. Njiguĩra tha, njiguĩra tha, njokia gwaku na gĩkeno. Nĩnjũĩ nĩ wĩra mũingĩ wanaruta nĩ ũndũ wakwa, ngaconorithia thogora ũrĩa mwene ũndutĩire. Ũndekere, ũndekere, ũninĩre kĩgirĩko. Ũndekere, ũndekere, ũninĩre kĩgirĩko. Yũkia ngoro yakwa rĩngĩ, ũnjokie njĩra-inĩ ciaku. Meciria makwa matherie, twerũhie kĩrĩkanĩro. Ũhumbĩre, ũhumbĩre, rungu rwa mathagu maku. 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 Goshen Records. Ndoka na ũta itũra rĩrĩ inene rĩa Nineve, rĩrĩa wamatũmanĩire, ũkiuga nĩ ũkũmanina. Makĩrĩra makĩrĩra, Mwathani ũkĩmahonokia. Makĩrĩra makĩrĩra, Mwathani ũkĩmahonokia. Ruo rwakwa nĩ rũmĩru, ihana mũndũ ũtiganĩirio. Ndagũthaitha Ngai wakwa, njokia gwaku na gĩkeno. Njiguĩra tha, njiguĩra tha, njokia gwaku na gĩkeno. Njiguĩra tha, njiguĩra tha, njokia gwaku na gĩkeno. Ciaku meciria makwa matherie twerũhie kĩrĩkanĩro umbĩre umbĩre rungu rwa mathagu maku umbĩre umbĩre rungu rwa mathagu maku umbĩre umbĩre rungu rwa mathagu maku umbĩre umbĩre rungu rwa mathagu maku. Goshen Records. Ndoka na ũtaitũra Rĩrĩ inene rĩa Nineve rĩrĩa wamatũmanĩire ũkiuga nĩũkũmanina makĩrĩra makĩrĩra Mwathani ũkĩmahonokia makĩrĩra makĩrĩra Mwathani ũkĩmahonokia. Ruo rwakwa nĩ rũmĩru ihana mũndũ ũtiganĩirio ndagũthaitha Ngai wakwa njokia gwaku na gĩkeno njiguĩra tha njiguĩra tha njokia gwaku na gĩkeno njiguĩra tha njiguĩra tha njokia gwaku na gĩkeno. Nĩnjũĩ nĩ wĩra mũingĩ wanaruta nĩ ũndũ wakwa ngaconorithia thogora ũrĩa mwene ũndutire ũndekere ũndekere ũninĩre kĩgirĩko ũndekere ũndekere ũninĩre kĩgirĩko. Yũkia ngoro yakwa rĩngĩ ũnjokie njĩra-inĩ ciaku meciria makwa matherie twerũhie kĩrĩkanĩro Hey, umbĩre umbĩre rungu rwa mathagu maku umbĩre umbĩre. What a prayer. Rungu rwa mathagu Thank you so much. Umbĩre umbĩre rungu rwa mathagu maku Thank you mũno Ruth wa mam. Umbĩre umbĩre Ihoya rĩega mũno rĩrĩa rĩatũhingũrĩra tabarĩra ya gũcanjamũka mũthenya wa ũmũthĩ itũra rĩa Nineve mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Good morning. How you? How are you? How are you doing? Goshen Records. How are you? Ndoka na ũtaitũra Rĩrĩ inene rĩa Nineve rĩrĩa wamatũmanĩire Thank you so much. Ũkiuga nĩũkũmanina Ndĩrehoka weekend yaku ĩrarĩ njega, niĩ yakwa ĩrarĩ njega. Ngai nĩ amenyereire, Ngai nĩ anyendete mũno makĩria gũkĩra ũrĩa aranyendete ira. Nĩ tondũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ aheire muoyo ndarahũka. Nĩ ndakorwo ndĩna weekend horeru ũũ wega. Ngacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kũnyenda. Ũguo hiana. Thengio Ngai nĩ kũnjarahũra mũthenya wa ũmũthĩ Jumatatũ Februarĩ mweri 19 mwaka wa 2024. Na mũndũ ũtiganĩire Nĩ thengio Ngai nĩ ũndũ wa kũhe ũgima wa mwĩrĩ. Agũthaitha Nĩ thengio Ngai nĩ ũndũ wa kũhe ha kũroka na kũrĩ andũ aingĩ mangĩrokire na marute wĩra mũnene ona mwega gũkĩra ũrĩa ingĩrokire kũruta kana ũrĩa ingĩruta, no we wathura Mũthoni wa Kĩrũmba. Njokia Thengio nĩ kũnjohera mehia makwa tondũ ndĩ mwĩhia, na makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa wĩnyereki kumania rĩu nginya rĩrĩa cirĩhanda thaa 8 gũcanjamũka. Niĩ ndetie favor na gwĩtĩkĩrĩka ĩheanagwo nĩ Ngai, ti mũndũ. Mũndũ no akorwo akiuga ĩhĩ ndibati gwĩka ũguo, bati gwĩka ũguo. Aca, favor we nĩwe ũheanaga Ngai. Na makĩria ngacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa mũthikĩrĩria wakwa wa Kameme Kayũ ka Mũingĩ thĩ yothe handũ ya rũma Kenya na kũraya na Kenya, ũcio warahũkire mũthenya wa ũmũthĩ tũcanjamũke nake, tuone kana tuone. Tũro mũrathimĩte, ndĩrehoka nĩ mwega. Norithia thogora Ako salama, ako na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Ngai onake mũhe favor na gwĩtĩkĩrĩka, na angĩkorwo na ũru ũkamũgitagĩra, to mũndũ ũyũ nĩ mũndũ witũ na nĩ mũndũ wa bata mũno. Karibu sana. Good morning, good morning. Tell me, how was your weekend? 20014. Ũninĩre kĩgĩ Kameme FM official fan page on Facebook. Good morning. Hello. Nyinyi wengi mnakuja wengi, lakini kuna watatu wa kuangalia tumevaa aje. Ũnjokie njĩra-inĩ Kuna watatu wa kuangalia kama hatutakuja Monday. Meciria makwa matherie. Ole wenyu. We love you so much. We appreciate you. Silent listeners, good morning. Muhiana atia? Ngai nĩ amũmenyereire, muko wazima. Na kũrĩa gwĩtagwo diaspora, mamilioni na mamilioni. Web ĩtwĩraga atĩ ti aingĩ, nĩ about 23 to 30 million cukes all over the world. Glory be to God. Ithuĩ tũkanyiha, Ngai akoneka. Ũguo nĩguo twetia favor kiumia gĩkĩ gĩothe, twarana na ithuĩ Ngai. Karibu sana. It is a Monday na niĩ njĩtagwo Mother Hen. Yes, na niĩ ngetwo Father Hen. Reke andũ aya makũhe rĩtwa, niĩ gũtirĩ rĩtwa ndĩheaga. Nĩndigĩte Father Hen. Nĩ andũ aya maheaga marĩtwa. Awe ungengoja. Nitulie. Yes. Sawa. Eh. Njĩtagwo Chef Gethemba, the kingpin, the kingpin himself. Eh, waheire rĩu. Nĩ ndakũheire kingpin. Waheire himself. Na ningĩheo baby T. He hĩndĩ manjĩtaga kĩhiki understanding. He hĩndĩ ndarĩ na kiro nyingĩ mũno manjĩtaga momo. Barabara ya gũcanjamũka. Rĩu ningĩ maranjĩta Mother Hen tondũ nĩ maramenya ndona kamũtu Rĩu nĩ ngamaharahara. ũtuĩkĩte mami witũ. Ndona sponsorship ngamaharahara, menda hike ngamahikĩra. Rĩu ũhoro ũcio ũkandua Mother Hen, ngakorwo ndĩna ũnjorua wa kothi kiplan na makĩria gũkĩmahang'ĩra tondũ andũ aya nĩ andũ ega. Auga menda ũhike. Ngaiga no rĩrĩa makĩenda ndigatheke. Andũ acio tũtigakorwo twĩ nao. Gũtheka ndũngĩtiga gũtheka. Arahasha. Hau akĩrĩ ho ũrĩagĩra. Hau nĩho Ngai akoragwo. Na ngamũgatha na ngacokia ngacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kũhe ũgima wa mwĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ, na makĩria njũke tũtungate hamwe, tũtungate hamwe, ti ndungate. Tũtungate hamwe na athikĩrĩria aitũ tondũ nĩ tũmendete mũno kuma itigana kũrĩa Mathare. Good morning. You look very, very, very smart. Say that again. Very beautiful. Thank you. Kuma rĩrĩa ndokire canjamũka. Na wanekĩra nguo nyingĩ biũ. Eha. Nĩ ndũcenjagia nguo o mũthenya. Yes. Ehe. Ũmũthĩ you have killed it. Thank you. Today you are stunning beauty. Thank you. Ye ũmũthĩ. Design ũcio waku. Ngai amũrathime. Thank you. You look very smart. Asante sana. I love the green. I love the purple. I love the sun. The brush. Yes. Na ĩngĩgakwaga kũigana rĩ, ũkane. Wĩkĩre. Kana wĩna gĩtoero kĩngĩiganĩra. We ndũkamake. Thank you so much. Ĩngĩgakũgia, kindly. Thank you. Na kĩratũ. Asante. Thank you so much. Nĩ ngũcerete obici ciĩtagwo Harambee House. Na Harambee House ndĩrĩ itherũ. No nginya wĩkĩre ũũ. Ona to nginya wĩkĩre. Ĩĩ. Nĩ kũringana na ũrĩa we ũrenda na kĩrĩa ũragĩra. Ĩĩ. Koguo andũ acio mekuma njĩra ngũgeithie. Ndageithĩka mũno. Na nĩ njũĩ nĩ ũĩ Harambee House. Ĩĩ, ndĩmĩũĩ. Rĩu nĩ wakĩona ndinakĩgũithia jeshi. He, hau uma sawa biũ. Nĩwanyita jeshi ndĩmĩgũithagia kuma Friday nginya nginya Sunday about 5 p.m. No rĩu kuma Monday nginya Thursday, Friday, Friday 3 p.m., no, Friday 10 a.m., ngoragwo ndĩ na jeshi. Acoka ngauga nĩ ya wana, ngamĩrekania ngeka ũrĩa ngwenda. Mũkanyitana na AP. Now you see my true colors. I know. I know. No rĩu nĩ ngĩhorahorerete I have nĩ ũndũ wa maũndũ. testimony. I have testimonies. No apologies, honey. No apologies. And pre-recorded features. No apologies. We have videos. Ugagai ndĩ muoyo. Twĩna evidence. Tondũ nĩingĩgakorwo itarĩ ho, mũtikauga, mũkaugaga, "Oh, mother hen, mother hen, you know." Na tũrutaga evidence ciaku rĩu wĩ muoyo. Tũranyua cai nawe wĩ muoyo. Nyuai. Ngĩhota gũkũrehera ciringi no mwega. You drink your drink. With Muthoni aka Baby T. I tell you. Yes. How are you this morning? My morning is super fine. Twambe tũcokerie mũikari wa Mathare na matũra marĩa marigicĩirie ngatho. Ma nĩ kwĩyumĩria kũrĩa meyumĩririe. Nĩ gũtuonia wendo. Love. Ngai ũrĩa ũheanaga wendo ũcio watũheire ndakana gũtiganĩrie mũthikĩrĩria witũ wa Ndakwĩra. Kameme kayũ ka mũingĩ. Thank you so much. God bless you. God bless you, Mathare. Ma? God bless you, Mathare. God bless you, Mathare. Na irathimo icio nĩ ciakinyĩra Ngai. Wanyita. Andũ acio nĩ meyumĩririe na njĩra nene mũno. Makĩrũgama nginya tũtarĩ tũrambĩrĩria mathaa maingĩ mũno. Oh, yes. They showed us the love. Kũrũgama hau matwetereire. Na tũgacokeria ngatho nginya arĩa marũgamĩte ara Joy Millers Limited. Joy Millers Limited mabindire more than 5000 people. Imagine. The only problem, kĩharo kĩrĩa twarĩkanĩire tũgũthiĩ Huruma, tũmanire nĩ gũthiĩ na Huruma police station. Onao nĩ marekagia jeshi ta top mathaa mangĩ makinya. Makinyire makĩrekia. Tũmanirie na gũthiĩ police station ya Huruma. OCS Kĩambũthĩ Harrison, ndũkamake, ũguo nĩguo andũ aitũ mahiana. Na nĩ andũ top 5000 plus ũkĩinũkia mũtu ngumonogoci kũrĩ Ngai. Ngai agocwo. Thank you so much, Joy Millers. Ona nĩ kwenda kũgeithia gũcokeria ngatho he andũ monire tũkĩingĩra kĩharo. Ona matithikagĩrĩria Kameme, ndaiguire morania iwa biũti nĩ ndũ wapi. Magĩcira nĩ Raila wakinya. Nĩo mokire kũhatĩka andũ aitũ. Thank you. We bless you. We are all Kenyans. Koguo we warĩire kamũtu kau gakavagara ka mwĩhoko ka ngano ka Raha Premium, God bless you so much. Asante sana, Mathare. Arĩa othe matũmire tabarĩra ĩyo ĩkinyanĩre, nĩ yanjĩtie na ngoma ũtarĩ mwega. Akĩhotwo mũno tondũ ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa ũrũgamagia makũmbĩ. Arũgamirie makũmbĩ menyewe. Atĩ thaa 4 magirĩ atĩ tũtikwambia. No nake Ngai no ũgũgĩthiĩ wega. Thank you mũno wa mũthũngũ Eddie Syke Junior, Karaiko Master, thank you so much. Thank you, thank you, thank you. Ona security, akina Shem na acio angĩ othe, MCA Ndũng'ũ, Kamande wote, thank you, thank you, thank you. Rĩu tũtikĩrĩ gũkũ. Rĩu tũtikĩrĩ gũkũ rĩu. Eni. It's a Monday. Na he tũmũndũ twarumanaga. Ĩ he tũmũndũ tũkaga kĩrori-inĩ hau mbere nĩ watuonire. Ĩĩ, nĩona gũkunywo hau igũrũ rĩ. Tũmũndũ tũkinyaga. He tũmũndũ tũkinyaga tene mũno, tũtikorwo na wĩra ũngĩ. Na tũtikoragwo twĩ makĩria wa twĩrĩ. Ĩĩ, o rĩu ũrathiĩ kwaria na maikroboni rĩ. Nĩ ndatũraga tũmũinie twarĩ rũrĩa tũrĩu. Ĩĩ, na tũkinyire tene. Na tũmĩte korogoco na twĩna mũtu mĩhuko yerĩ na tũtiraririkana tũtihingĩte zip. Tũikarĩte ũũ gatiraruta ngingo haha handũ gathio hau thutha kone wega. Ĩĩ, harĩa haraihu haraihu. Aithe ndĩrona karaiko ngamũria nĩkĩ nĩatigana na matha witũ ũrenda ũ wa mũthũngũ akũinĩre rwĩmbo rũrĩkũ kaba mabataro nyendaga ngoma cia karaiko ithuĩ. Aya makainĩrwo mũgithi makariganĩrwo jeci mwĩ gũkũ kana nĩ mũinũkire? Twamocie. Ithuĩ tũroretie mũno nĩ ithaka njĩni. Nĩkĩ? Rorera mathendetwe mũtuma-inũkie kwao. Gatirĩ ũndũ gataramenya. No gatirĩ centi. Mũrenda kũinĩrwo nũ jeshi yakwa? Watu wangu rĩu atĩ nĩ kũmagaitha. Nĩgetha Nĩ saiki. Ĩĩ. Watu wangu mũrenda kũinĩrwo nũ? Nĩ wa mũthũngũ. Ũrenda rũrĩkũ? Kaba mabataro. Kwenda wana ũcio wa Karaikũ. Nĩkĩ? Nĩ aroria Mathaeni. Nĩ tigana na Mathaeni. Jeshi e, jeshi ya. Nĩ mũkwenda kũinĩrwo nĩ gathenge ũcio nĩ ũrimũ. Ũcio nũ? Mũrenda ũ? Karango. Akũinĩre rwĩmbo. Tũhe twitũ. Athenge ka ngoma. Athegathehua. Agaikaire ũũ. Na kahũrĩtwo nĩ riũa. Ngona kamũndũ gaka twaha kahe mandathi nĩ gagũtahĩka. Ĩĩ tondũ ititũranaga. Hagaikara. Rwathi wa Jeni agoka. Tũtingĩenda ũrimũ wa rwathi. Gũtirĩ mũndũ karenda. Na gatirehera. Nĩ mũkwenda kũinĩrwo nĩ rwathi wa Jeni? Ah, rĩu Mathaheni nĩ ũrora. Mũrenda ũ? Ah, kĩengei. Amũinĩre marĩkũ? Nineve. Tũrenda kũtwarwo Nineve. Ndũtigire Mathare. Nĩ mũkwenda Paũlũ wa Jeni? Ah, Ĩno nĩ ngoma. Una bo. Una bo. Tũhe motu. Karĩ family gathering yakwa wa Jeni. Mokire othe. Ũyũ wa Aya wa mbere kũmbwo. Tikwendaga na family ĩyo. Mũrenda ũ? Gĩthae. Mũrenda ũ? Amũinĩra rũrĩkũ? Marurume. Niĩ ndĩretigĩrire Mathare. Rĩu ndingĩcoka. Na nĩ tũu. Twĩre. Ĩĩ. Na gatirahoma. Na gatirehera harĩa karũgamĩte. Nĩ mũkwenda kuona Baby Top? Ah, nĩ gũte. Nĩko gakuga. Nĩkĩ? Ah, ngomete na gĩtũrehera ngima na nyama. Aratwĩrĩire keki ciha. Eh, keki. Ĩha keki augĩte. Aya Mathae na akageithania. Nĩ mũkwenda Kingpin? Ah, tikwenda ona arĩ gathĩ. Mũthĩgi wĩna uhuru. Mũthĩgi. Haya, nyitai moko manyu tũreheo ithaka wa Jeni. Nĩ gũte pu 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 pu. Tũgũtaĩka. Ũrenda ũ? Tũrenda kamande wa kĩbĩ. Maretia arĩa hatarĩ. Nĩ mũkwenda kamagara Ca. Mwenda kĩ? Ngima. Ya mũtu ũrĩkũ? Ah, timenyaga bata nĩ ngima. Ona ya gĩthĩi nĩ ngima. Tũtirĩ twarĩa. Mother hen. Mother hen. We kwanza ndũrĩ ũrangeithia na guoko. Mother hen. Nĩ ngũkũgeithia horera horera. Arĩ ũhĩnjĩte mũno. Arĩ mũrwaru. Nĩ exercise. Eh? Nĩ exercise. Na kuma waciara ndũrĩ wacokanĩrĩra wega. Ũhĩnjĩte mũno. Nĩ ma stress. Wona ũrĩa morauga wĩ mũhĩnju. Ngai! Samido gagatũrania na Maita merĩ. na kararumana Ona mũhuto rĩ, ena mũcibi, acoka agakũnja. Agakundĩka. Agakundĩka maita merĩ. Rĩu ngaigua tha ngauga atĩrĩrĩ, Kai, kĩgondu, rehe tũmandathi mbaci Ĩĩ. na mũtu kiro 4 tũkũnengere. Wĩna mũtumia? Ah, nĩ ahũraga ũtukũ. Nĩkĩ? Taimagine mathahera atĩ niĩ nĩ ndathuguma ũrĩrĩ ta mwanĩrĩre. Na me personally, wamenya ndaruire 2000. Can you imagine? Ona ndiririkanaga. Haya, kĩhorerei andũ akwa. Rĩu nĩ cirathomwo na gũkũ. Na gũkũ nĩgetha rĩu. Rĩu tũramera ũrĩa gũkorwo kũhiana tũtarĩ rĩera-inĩ. Reke tũmwĩtĩre wa Jane. Ah, twatahĩka. Mũtiumaine angĩ. Mũrenda ũgĩthingithia. Haya. Hena ũngĩ ũkwenda mũini ũngĩ? Tũrere Kamaru. Tigana na mathahero. Acoka akaririkana o hĩndĩ ĩyo. Aya aya. Ti Kamaru. Sorry, nguga Kĩengei. Arenda andũ othe ahonoku. Na ene mũrĩu. Arenda andũ othe ahonoku. Ecira na mwĩrĩ. Nĩ ndatũmwo na mũtu tũtikwenda. Nĩ mũthikagĩrĩria kameme. Kaĩ tũrĩ akĩgu. Na ke hau, ke haha. Ĩno nĩ rori. Ke haha. Ũguo nĩguo mwendete kameme. Ĩra ngoma. Yo. Tũgĩkwĩra. Utawala ũcio. Si tunataka kusikiza YouTube. Si ni wasanii wa korogocho. No nĩ kwa Mathahen. Kĩengei. Nĩ mwendete gatonye. Kaĩ tũrĩ akĩgu. Si si mashoga. Tũtwendaga mzima. Nĩ mwendete kameme. Tũtirĩ akĩgu. Very tribal radio. Very tribal. Tũrute wĩra ũrĩa tũreka. Very tribal. Nĩ thikagĩrĩria Ngũnjiri. Ah, twĩhoyagĩra rĩu. Tuohĩgire. Kwanja ũkaga thaa cigana? Kameme. Kameme pu. Ah. Pu. Kwanza athiĩ gũkera atĩrĩrĩ. Kameme! Kameme pu. Tũkire. Nũrenegenera we. Ngai. He. Rĩu rĩ, tondũ nĩ ngagũtwara girigiri Friday rĩ. Friday tũgirigiri. Tũmũndũ tũu tũgamba gũtũtwara barracks. Hau nĩ harĩ barracks. Na tũkoragwo tũrĩ twĩrĩ. Ona mwathi siasa. Nĩ mũkwenda gathoni wa Mũcomba. Aca. Gũkũ nĩ kũhika hikĩte. Tigwo na mĩitũ. Arabu kanagĩrĩra ũndũ we ũraigua. Gakũraga ngoro. Ĩrira wĩ haha. Wapi nduru ya Ruto? Mashamba. Ruto mashamba. Tunapiga nduru tumekula nini? Gũtirĩ ũndũ gatoĩ. Igwe. Igwe. Wapi nduru ya Moses Kuria? Ah, Aone. Pona mguu. Tunamwona kwanza akianguka. Akule. Ndora agwa stage ya uta mwana. Aya na ngima nĩ arĩte. Ah, mũtiakĩgeithio nĩ Sakaja. Ah. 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 Oh. Mũicĩite kaunti irathira. Nĩ ake bara. Wako mwega nũ. Wapi nduru kwa Yesu? Nĩambeurie mbura. Eh, nduru nduru nduru. Nduru eh, tingĩenda ũrimũ ta ũcio kameme. Wapi nduru ya kameme? Aca. Kameme gani? Nĩ mwendete kameme. Tũtirĩ akĩgu. Ya, kameme wash wash. Tũmehikie. Nĩ mwendete Bebe Tom? Ah, mũhĩnja. Anja kĩ. Aigua thekaga. Kariko. Nĩ amũrehera mũtu tũrĩ ahũnu. Nĩ atware kwao. Twarĩre ithe. Atware rũnja. Wapi nduru ya gathenge? Ah! Kabagara rũcinĩ ndokĩra. No Mathare nĩ maragĩtũkenirie. We love them. No nĩ hararĩ na mũndũ ũcio ũratũhĩngire na njĩra nene. Na nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio nĩ tũgathiĩ girigiri. This Friday. Girigiri nĩ tũtĩrĩte maita maingĩ. Ĩĩ. Magecokia. Rĩu tũmũndũ tũu bata nĩ matũtware, magatũtwara hau barracks. Kana tũtuohwo. Rĩu no tuohwo tũigwo kũu thutha. Gatingĩoheka. Ĩĩ. Gũtirĩ mũborithi gatoĩ. Na gakinya kahorerete ndũngĩtua harĩ ũndũ koĩ. Gũtirĩ mũndũ gatoĩ. Ona nĩko gabangaga ũrĩa rori ĩkũrũgama. Kanyuire na ihenya. Ĩĩ. Yanjia kũcamũka. Nĩ riũa. Gũcamũka. Mũrĩ o hau. Gũcamũka. Ĩĩ. Nĩ ndatũmwo ngeithi cianyu nĩ wa Ngũnjiri Nĩ ageithia mũrũme. Ona gatiguaga rũi. Ĩambĩte gũithĩria mũrũme. Ngeithi nĩ ũcũrũ. Ah, tuachana na watu wa Nairobi. Si ni wasanii wa ghetto. Dada anatusalimia saizi saa 8, akatusalimia asubuhi. Wapi nduru ya Karaiko Master? Riathie. Twenda mũthabarĩ. Nako kana kũina. Girigiri, are you ready? This Friday This Friday. we are coming with fire. Rakuga tũroka twĩ mbũĩ. We are coming fully loaded I tell you. this Friday, This Friday. courtesy of Joy Millers Limited. this Of Friday. course. Yes. Mother Hen. Himself. Ah, sorry. Mother Hen. Herself. Na thakame ya kamũndũ kau. Ta tũthiĩ na mbere. Twĩna Chef Gathemba. Ũrĩkũ? Twĩna Gathe wa Eddie Gathenge. Kau, ah, Twĩna Karango wa Mũraya. mũtingĩona wa matha wa toro. Twĩna Karaiko Master. Na nĩ akoĩ kana no kũgucia. Magesi dam. Friday twĩ mwena wa Girigiri. Mũtingĩthiĩ na ikuru. Hau reri-inĩ. Nĩguo tuga. Mũtioka rami-inĩ. Wathiĩ reri gwĩka atĩa? Na ũkĩinũka gagakwĩra. Ah, maitũ, baby top. I love you so much. Jina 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 Keni. Nĩ watũkenia mũno. Jina Keni. Kameme ona gũtirĩ mũndũ ũngĩ tũthikagĩria. Eh, ngĩothe nĩ gũte. No baby top. Jina Keni 50 ndirĩ kĩndũ ndĩte mami. Twendete show yaku mũno I mami. swear kuma thaa inya nginya thaa inyanya. Koguo nĩ koĩ. Ũgakera. Nĩ ũkwenda kwarĩrio Ũrĩa wa ngũnjiri nĩ itherie cia mũrũme. Nĩ akahunjie. Mũkwenda nyarĩ ithuĩ bamĩrĩ itũ intact. Ndirĩ na andũ arĩa morire. Nĩ ambe atige kũrĩra. Oke atũgeithie. Wapi nduru ya Karango? Mwana ũcio muliliaji. Muliliaji. Makaiko gani? Nĩ mũkwenda kũgeithio nĩ Karango mũraya? Mũrĩri njorua ta nĩ oke ũcio ona tũkwenda kũmona. Njiguaga arĩraga akanunuha. Na nĩwe ũmbanire. Tũu nĩ tũmũndũ tũu. Atũgeithie Dubai. Atũkuo atĩa we? Nĩ arahonire. Mũga nĩwe mũrwaru. Nĩ arathĩnjirwo. Ambe ahonie ndumo. Tiarara, ithuĩ tũrenda o Mother Hen. Nĩ mũkwenda Mother Hen, nĩ ambe aciare. Kakariganĩrwo nĩ niĩ gakwendaga. Nĩ ambe aciare. Nĩaikarire mũno mĩaka ikũmi. Cũcũ. Akarora. Ko. Kamburatha ka ngoma kena mĩaka igana. One, oh, two. Nĩ mũkwenda kũgeithio nĩ Baby Top? Nĩ atwake. Nĩ ambe atwake tuone. Kiuno mgonjwa kama yeye. Ngumu kama economy. Ah, Joy Millers Limited. Nĩ tũmwĩrire good morning. Marakũrehera mũtu wa raha premium na kavagara. Stacy ndiũĩ kana nĩ arĩte kavagara. Ũmũthĩ she's looking very beautiful. Ndũĩ mawakiri marĩa mokaga gũkũ. Ĩĩ. Maugaga, oh Stacy, oh Stacy othe. Ĩ mamũroraga ĩ. Rĩu Monday nĩguo ĩkĩraga wega. Nĩgetha matice. Nĩ watice mawakiri. Onake arĩe kabagara. Mũthĩ mũthĩ nĩ ũtherire. Aya no gũthiĩ ũguo mathiĩ naniĩ internship. Na nĩ magoti thikũ ici marathiĩ online. Ĩ ũthiĩ internship online. Rĩu Friday nĩ ithuĩ na kabagara kũrĩa gwĩtagwo Girigiri. This Friday. Karaũ. Uh-huh. Silent. Rangaranga. Ĩ. Naivasha. Mhm. Gĩgopĩ. Kayore. Kũu guothe. Yes. Kariondusi. Kariandusi. Kariandusi o harĩa rũgongo karĩma-inĩ. Kariandusi. Ĩ. Kũu guothe. Matũra marĩa mothe marigicĩirie Girigiri. Girigiri hau reri-inĩ. Yes. Nĩho tũgacanjamũkĩra. This Friday. Nĩho tũkarĩra chapo ikarugĩrwo harĩa ha mũndũ wĩtagwo Thiro wa Classic Butchery. Yes. Butchery no ĩruge cabaci Ĩ. Ĩni. Nĩ mahota no mũndũ wa cabaci mekũhang'a ona Yes. okorwo nĩ wa mũthenya ũcio. Na mandathi. Ĩ. Ĩ harĩa ha ngũkũ Girigiri. Nĩho hau ha Ah, Thiro. good, good, good. Thiro. Hau, ĩ. Thiro arũgamĩte gwitũ arĩ na kura 1 2 around 4 4 votes. Atigĩra wĩra na wa siasa hau. Kura inya. Athiĩ akĩhingũra butchery Girigiri. Nekaga campaign ũtukũ. Agĩthamia nginya aciari ake. Na ũrimũ wa Nĩ gĩbĩbĩ. mamũcagũrĩte aciari. Athamire by the way, kwanza both sides eh? Kwa mũtumia na gwake. Ndokire. Nena inya. Akĩmathamia akĩmena Nyandarũa. Ĩĩ. Rĩu tũgagĩkorwo twĩ kũu. Tell a friend to tell a friend. This Friday. I tell you. Canjamũka team. Yes. Tũgakorwo tũgĩcanjamũkĩra live. Niĩ ndigakiuma gũkũ Thursday. Ndikakome kũrĩa kwa Roger. Ĩĩ. Mbeca ciakwa cia gũthiĩ gũcũnga rũnjingi rĩ. Ũthiĩ ũcirĩe. Njũnge kwa Roger. Ĩĩ, ũmũtigĩre gathabuni Ndĩmũgũrĩre gathabuni. na gacukari. Acoke ahe lift. Ĩĩ, akũrehe rũcinĩ. Rĩu agakorwo my designated chauffeur. Ĩĩ. Aharũrũkie obici. Ona ni ngwĩciria noguo geka tondũ naikuru anga arĩ haraihu. Ĩhĩ ti haraihu. Gwĩtwo nani icio? Ũthiĩ kũrĩa kwa mami Ĩĩ, wanyu. niĩ thiĩ ngone mũkuru. Mũkũrũ waku. Ĩĩ. Rĩu nani thiĩ kũrĩa kwa Roger. Tũcemanie bata nĩ tũkinye thaa 4 ũkorwo wĩ Mũndũ hau. akena arehwo nĩ mũciari wake. Ĩĩ. Niĩ ndehwo nĩ Roger. Niĩ ndehwo nĩ mwĩkali. Ũrehwo nĩ mwĩkali. Ĩĩ. Na nĩ tũkamera mageithani tũmori nĩ wĩraga kũinũka. Rĩu niĩ nĩ ngakĩinũka. Rĩu nĩgetha ngĩgĩre ĩyo ya girigiri. Ndehwo nĩ Roger ngue iria. Terere. Thabai wa gũka kũrĩa Kabagara. Ĩĩ, by the way. Koguo nĩ ũkeyumĩria. Na niĩ njũke. JH nĩyo ĩ nĩ tũrathiĩ. JH. Nyina Ngirandĩ. Ĩĩ. Thirũ. Nĩ mũranyita twĩ girigiri. Friday Tũgakorwo no girigiri. hau hanyu. Hau hanyu. Hau reri-inĩ. Tũkĩgũĩra maingĩ megiĩ mũtu wa ngano wa Raha Premium na Kabagara. This Friday itakuwa fire. Ngai arathime Kabagara. Biũ. Ta imagine. Nĩ gatũrũrĩtie. Wa mbere niĩ nĩ kanjũrũrĩtie mũno. Ĩ nginya kũrĩo. Ĩni. Ĩkũheana mũtu mũingĩ. Imagine. Ũrĩa tũrahutia mĩo mĩingĩ Nginya kũhĩtũkĩra ngamaiguĩra Kabagara. tha. Eh? Nake Ngai athiĩ na mbere na kũmarathima. Nginya ngamaiguĩra tha. Nake Ngai akamarathima makĩria nĩ kũruta wĩra ũcio. Ngai athiĩ na mbere na kũmarathima na amatheremerie biũ iganda icio ciao. Oh yes. Amarathimĩre iganda ciao. Tondũ nĩ amendete. Tondũ nĩ amendete. Rĩu auga niĩ Friday ndathiĩ gũkoma kwĩ mami. Rĩu we ũharũrũke. Nĩ ekũhũrĩire rũcinĩ. Ehe. Ĩĩ. Arenda atĩa? Anga nĩ araiguĩra nĩ ũrathiĩ. Tũtingĩmũhũrĩra rĩera-inĩ. Ĩĩ, ngwamba kũmũ brief. Tondũ he kamũndũ karorũra gũkũ mitandao-inĩ. Karauga nĩko nĩ niĩ. Karakonia andũ. Ona nĩ gagĩkoni. Tũtirĩ na thĩna. Karathiĩ gũkũ irabu-inĩ. Gakuga nĩko Haiya. getagwo Chef Gathemba the Kingpin. Haiya. Atĩ na marutaga wĩra na mũthoni wa kĩrumba. Ala. Ĩĩ. Aha. Na gagathiĩ gakahingũra page ciakwa. Haiya. Gakonagia andũ nĩko niĩ rĩu. Haiya. Ko nĩ tũhanaine kiasi tondũ nĩ gũtũmĩirwo mbica. Ĩĩ. Ĩĩ, rĩu mami nĩ ekũhũrire rũcinĩ. Oi. Ĩĩ. Ehe. Tondũ kwĩna cira. Yes. Ĩĩ. Ĩĩ. Wa mũirĩtu. Ĩĩ. Wĩna ihu. Ngai. Rĩa kamũndũ gaka. No, how do you say nĩ kamũndũ kau na ndũkoĩ? Niĩ ndikoĩ, nĩko karauga. Rĩrĩa we ũĩ ũĩ rĩa ũ. Reke tũthiĩ kahora. Kamũndũ kau ti niĩ. Ĩĩ. Kahiranĩte ihu. No tũrũkĩrire mũirĩtu ũcio nĩko gathemba wa kameme rĩ. Eh haha. Mũirĩtu nĩ egũkĩte haha rũcinĩ arũgamio nĩ cũnja. Ehe. Ĩĩ. Ĩ wega wa gũkũ ndũngĩũka ningĩ Ndũngĩũka ugĩte. wingĩrĩte. No niĩ rĩ, niĩ ndĩmũhĩtũkire hau mũirĩtu na ndanamenya. Nona ti niĩ. Nĩ kamũndũ karorũra. Ona uga atĩ nĩ kaiye andũ. Kareĩta atĩa? Chef Gathemba. Facebook. Ĩni. Oh my God. Ĩni na nginya kũrũra gũkũ irabu-inĩ nginya gakĩhoyaga wĩra wa irabu. Gatuĩke ka MC. Atĩ nĩ ka MC. Ta gĩtoero. Ĩĩ. MC of bars. Ĩĩ. Ĩĩ. Na ngwĩciria nĩ karaheo. Gakaheo nginya deposit. Kaĩ matakũĩ acio marakahe wĩra. Angĩ no angĩ matinjũĩ nĩ rendio. Ĩĩ. Ndwara gũkũ ndwaraga live nĩ kũrandeithia mũno. Yes. Ĩĩ. Ehe. Rĩu mami nĩ ekũhũrĩire. Tondũ thaa icio nĩ ikinyĩte nginya mũciĩ. Aha. Ĩĩ. Ĩĩ. Atĩ nĩ ndahire mũirĩtu ihu. Oh my God. But hau hatikĩrĩ na atĩ ũndũ mũnene gũkĩhira na ihu nĩ ithuĩ tũkĩhiragwo rĩ. Ĩĩ. Hau hatirĩ, it's not a big deal. Ĩĩ. Mami wanyu thĩna wake wĩha? Aranjũria atĩrĩrĩ. Arenda mwana wake arore. Rĩu nĩ waingĩra.